Magana ma bamiri kuma itura ria Mathare North mambite hema thukuru-ini wa muthingi wa Mathare North thutha wa kurutururwo micini yao ni kiguo kia mai kurumirira mbura nene iria ikoretwo igithii na mbere na ari o kiumia kimwe tu mbere ya thukuru kuhingurwo. Bamiri ici ni ciambiriirie kwamukira uteithio wa kibeca kuma kuri gikundi kia World Vision niguo kumahotithia guthama mihang'o iria huthirite muigana wa ciringi milioni 10.3 o bamiri ikiamukira ciringi 10,000. Because some of them have lost shelter, they want to do a small rental somewhere. So we hope that with this foundation support they will be able to do something. Kuhitukira murugamiriri munene wa gikundi giki Gilbert Kamanga, gikundi giki kiugite kiratanya gukinyira makiria ma bamiri 80,000 iri hutitio ni MUIYURO gwothe bururi-ini. World Vision, we are in 37 counties, but we know that most of those counties are also affected. So as World Vision, we will be partnering with the National Disaster Management Team, the County Disaster Management Team, so that we respond to every place which is affected according to our ability. Ni igĩũria andũ aya aitũ kwanja magĩe na tha to nĩ ũru mũno mũndũ agĩteithio rita rĩmwe maita merĩ matatũ mũndũ ũrĩa ũngĩ atarĩ arateithio. Ũguo ingĩenda kũmahoya arĩa mekũheo ngiri 10 tafadhali mehere na matikeyandĩkithie rĩngĩ nigetha tuhe kamweke andũ arĩa matonete msaada mote kuona. Munini wa kamishna gicigo-ini giki Samuel Wamai ni atariirie mutaratara uria urahuthikire gucagura aria mekwamukira uteithio uyu hatari guthutukania. Turarorire ciana nyinyi, atumia arĩa mena twana tunini na hihi atumia arĩa aritũ. Ũndũ ũcio ũngĩ turarorire ni andũ arĩa people living with disability wasiojiweza ama walemavu na turacoka turarora aria tuga terminally ill people. Ona gutuika giki no gicunji kia uteithio ria marabatara, aikari aya ni makenereire uteithio wa gikundi kia World Vision magitariria ati ni mekuhota guthi gwikomborera nyumba na kuhariria ciana ni undu wa kuhingura thukuru kiumia giukite. Turenda tuteithiririo mama address kana tuteithio ya tungihota guikara tondu ona ciana ici imwe cie thukuru. Familia yangu niko nayo hapa. Hata hizi migumu naona naenda na pimbo. Si ati mimi niligongwa wala mimi nikilema, nikukimbiza watoto nikitoa kijinji wakati maji ilijaa kingapla. Na ona mehariria makuhingura thukuru magithiaga na mbere, aciari aria mari na ciana ciao guku thukuru-ini uyu ni moritie thirikari kumahe uteithio wa mabuku na gwitikiria arutwo gugacokereria thukuru ona matari na uniform niguo kumahe ihinda ria gwicokaniriria. Thukuru ni thiete kuhingurwo, wakorwo ni mabuku mateithie ciana na mabuku, wakorwo ni irio mamateithie na irio tondu na riu ni urona andu othe mahana IDP. Thire na mai tutikagire guthomithia ciana tondu kana gathie haria thukuru tondu gatie na bathi turoro andu aria marathiririo ni nyumba kana kila kitu uria tuguteithio. Ihinda-ini riu ikundi ingi itari cia githirikari ni cioritio kunyita itemi mihang'o-ini ino niguo guteithiriria aria mahutitio ni MUIYURO uyu na njira imwe kana ingi gwothe bururi-ini. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandurwa.